Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarehete hamwe anyitĩte mĩngũrani rũhonge-inĩ rwa kui na honge ingĩ cia ũgitĩri arĩa marekinyĩtie arĩ hamwe na munini wa munene wa borithi Edward Mbugua. Akiaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ, Mbugua augĩte atĩ matereba arĩa mekũrũmĩrĩra mawatho ma barabara kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ magatugwo na ngerenwa itiganĩte. Hii ni mzuri tuone ile mtu anataka kupata hiyo milioni 1. Kama drivers watacheji muda ya miezi 3 wakitarajia watapata wini. Ihinda-ini rĩu nĩ oririe matereba, makanga o hamwe na athii mahũthĩre barabara ũrĩa kwagĩrĩire, macenjie mĩtugo na matĩĩ arĩa angĩ nĩguo kũgirĩrĩria mitino ya barabara o hamwe na muhatikano wa ngari. Respect other road users. If you respect them and they respect you, we cannot be having this jam. Ile accident na jams tunakuwa nazo hatuwezi kuwa nazo. No na kũrĩ oro ũguo arĩa makahotana mbeca ici magakorwo mendekithĩtio nĩ athii. The person will not cause any accident. The crew that will not cause any accident in the next 4 months. The crew that will not have any pending indiscipline or criminal cases pending before a court of law or before their respective circles. The crew that will receive most commendations from the passengers and other road users that they've interacted with in the next 4 months is the crew that we are going to award 4 million shillings and 1 million. Kũringana na Simon Kimtai, matereba nĩ mabatie kũgĩa na ihinda rĩa kũhurũka nĩguo gwĩthema gũcũnga rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ. Wakati huu wa Krismasi kuna watu wengi wangependa kufanya trips mingi kwa sababu kuna senti zinataka kutengenezwa. Tungewaambia mwili wakati ikifika wake kupumzika lazima apumzishe hiyo mwili. Agnes Kagure wa Agnes Kagure Foundation nĩ aratarĩria mamwe ma mawatho ma barabara. It takes a driver to ensure safe driving, but it takes the conductor to treat passengers with courtesy. The driver and the conductor must therefore exert positive peer pressure to each other to uphold road safety and positive customer and accept interpersonal relation skills. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Wambui.